Propaganda in politics, and whether you like it or not, anywhere in the world, propaganda ititigithakanagio na kä na siasa na ũteti. Na propaganda ona nĩcio ihanaga ta iratamba makĩria ma what is actually factual. Nĩ ma. Yes. Kwanja ta rĩu mũrĩmo rĩ, to gũtigĩikagio mahiga rĩ, na gũtiethagwo anake rĩ, propaganda nĩyo yendagia mũno. Yes. Ndeto itarĩ njega rĩ, nĩ itendaga gũthiĩ mũno gũkĩra ndeto njega. Na nĩkĩo andũ mathikagĩrĩria speech ya mũndũ, ciugo iria igĩrĩ watindirũka, icio nĩcio. Ĩ mũteti na ndikũmũgweta na rĩtwa ĩ. Nĩ aperfectĩte ati ĩyo off late. Ramũmenya. Ya gũteretha. Tũramũmenya. Ndikĩ mũtambo gatũthũkũmange rĩu. Ahota kũhoria. Ũcio nĩ aibanĩte thikũ ici. Kwĩ mũtungatĩri kũu bado. Back to propaganda. Kwĩ andũ ũkoraga nĩ arũĩrĩire gĩturwa several times. And some of them are seasoned politicians. And ideally rĩ, tiga kwĩna wave rĩ, and this time gũtirĩ wave rĩ, ndĩkoĩ raithi kuona gĩtĩ the first attempt, ũtagĩkorwo hihi kwĩna wave ya kũruta ũcio wĩkĩ ũrĩa wĩho. Ũrĩa wĩho. Thaa ici nĩ mũndũ nĩ mtu anachapa kazi. Sasa unachapa kazi. Gũtirĩ gĩa gweterera wĩvu. Gũtirĩ ndutura ithathatũ. Aca, thaa ici nĩ mũndũ aitĩke ngiraũndi. We wĩyethere kura ciaku. Absolutely. Rĩu nĩ ũkoraga rĩrĩ, okorwo kwĩ andũ magĩaga challenge rĩ, nĩ especially ũkorwo ũrarũgama kũndũ ũtakoretwo ũgĩikara, by maybe virtue of the fact that he nĩ wathire ithũkũma kũndũ kũngĩ, you are probably born there, no rĩu andũ rĩ, makenderio propaganda atĩ we rĩ, you are very new to that place, tondũ we ũtũire mũrĩmo. Wĩtagwo mũki. Yes. Kwanja ũrokorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo rĩ, an accent issue. Accent nĩ kuga rũrĩmĩ. Yes. Rĩngĩ nĩ wathire kana nĩ ũgũikarangĩte hihi nja wa mĩhĩrĩgo. Rĩu nĩ wathire, rĩu accent ya kũrĩa gĩkũingĩra. Ũgakwĩra andũ nĩ tũraoria andũ a gũkũ, mũngĩtũhe kura tũmũrũgamĩrĩre kũrĩa parliament. Kũrĩa parliament nĩkuo gũthondekagĩrwo kĩndũ gĩtagwo legislation, na legislation yendaga andũ mena sound mind, which is ideally kĩrĩa ndĩrenda kũmũrehera. I don't know kana tũrĩ hamwe. Ta rĩu rũgongo rũrũ, we have a problem with middlemen and our cultivation processes, na maũndũ mau nĩmo niĩ as your ũrĩa mũngĩhe gĩturwa kĩu ingĩkorwo ngĩmarĩrĩria. I am the person you're supposed to entrust to lead you out of the intellectual poverty that is ravaging society. Ĩguo nĩ Nyendire gwĩtanio na graft. Na nĩ ndĩramenya niĩ ndikoragwo mũndũ wa maũgũ megomania ĩũkora wa mbeca cia the public. Igua andũ mauga, mũthũngũ oti mũnjeremani. Niĩ ona ndiraigua rĩrĩa arauga. Ya gĩkũyũ. Ndirenda mũni judge by the virtue of kũrĩa ndĩreirwo. I have you at heart. Ngorĩ we riku. Wanya rĩu opponent waku angĩmenya weakness yaku, njaguti ciake. Nĩ mũramenya mũndũ ũrĩa ũturaga mũrĩma arokire kũmũhoya kura thutha wa gũcokanĩrĩria na kwanĩrĩria mbeca citũ cia kahũa mũrĩmo nĩcioka gũtũitangĩra ta ngũkũ. Ndiraigua nginya nĩ araheana ndora. Mũndũ ũcio ndarakũra na mwatĩ na harĩka. Erĩga gũkue wa mĩaka 5. Nĩ hĩndĩ akuũkirwo twĩna mathĩna. Mũndũ ũcio mwamũthura mbacarĩ mwĩgĩraga Randani. Tondũ nĩkuo kwamba gũcoka. No mũhote gwĩtwara Randani andũ a gũkũ? No mũhote. Mũndũ ũcio ciana ciake marathiũrũrũka nacio gũkũ ci ngari igũrũ, marerwo marehetwo gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa nyamũ. Koguo maitho-inĩ mao twĩ hiti thakwethegere na tũnyũtũ. Nĩ mũgwĩtĩkĩra ũguo? Aca. Waenda nĩ tondũ nĩwe mũraihu marona ũhana wa mbũi mĩcore. Nawe wanyanya tondũ wĩ mũkuĩ marona ũhana ngiri. Nĩ mũgũkuo ta nyamũ. Nĩ mũgũkuo ũru. Nĩ twarega. Nĩ mwarega ageni. Nĩ ngwenda ndĩmũhe homework mũgatuĩrie kĩrĩa gĩatũmire bamĩrĩ ĩyo thame Kenya. Mũndũ nĩ aringagwo. Nĩ ũkũhũrwo, nĩ ũkũrumio. Ithũngũ icio mararia. Nĩ ndĩrakoretwo nĩ wa mĩrĩ. Ndĩmũtaũrĩre ndĩramwĩra thaa icio no njage. Tondũ twĩna mũndũ ũraria rũthiomi rũrũ tũreka atĩa? Tũraria. Ndĩraigua gũkũ nginya ndoĩ matũra atĩ aroka akĩroraga barabara na ngũgũ. Aroka akĩragwo in 300 meters turn left. Ithuĩ tũthiaga na itu. Ciana ciake itiũĩ nĩ kũrĩmagwo mo irio ciumaga burinji. Gũthura ũcio nĩ gũcokia mũbeberũ. No ũhũrwo. Ĩ siasa? Ũkũrumio ta mboco. No, no mbura no mũbeberu. Rĩ thaa 9:40.